Ndũmĩrĩri-inĩ ya kanjũ ya igeranio kũrĩ arũgamĩrĩri othe a thukuru cia mũthingi o hamwe na thukuru cia sekondarĩ, irĩ cia mũingĩ kana cia andũ kĩũmbe, no cirĩ na ceceni cia igeranio cia KCPE na KCSE. Thukuru o yothe ĩrĩ na ceceni ĩtakinyĩtie ciana 40, ciana icio ibatiĩ gũkorwo igĩtukanĩrwo thukuru-inĩ iria cirĩ na arutwo makĩria ya 40. Riboti ĩno ona kũhana oro ũguo ndĩnamũkĩrwo na ndũiyũ makĩria kuma kũrĩ arũgamĩrĩri a thukuru cia andũ kĩũmbe na kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro. Ngwatanĩro ya KEPSA yugĩte ndĩranyita mbaru mũbango ũyũ wa kanjũ ya igeranio kuona nĩ wa kũhotomia igeria rĩa anyiti itemi sekta-inĩ ĩno kwandandũra mĩeke ya mathomo. Arũgamĩrĩri a thukuru cia andũ kĩũmbe maugĩte kanjũ ya igeranio ndĩnamakuruhania na njĩra o yothe mbere ya gũkinyanĩria itua rĩrĩ. Ĩno aciari no mage kuelewa, no nĩ kũ affect ciana nyingĩ na aciari aingĩ, tondũ mwana agĩthiĩ gwĩkĩra kĩgeranio thukuru atathomagĩra, mwana ũcio ahota kwaga kũ perform wega na ahota kũmũtera opportunity. Koguo no njuge atĩrĩrĩ, tondũ tũtihetwo public participation ya ũhoro ũcio wa Kenya National Examination Council, metĩkĩre gwĩta gũtwĩta andũ a Kenya private, andũ a Kenya ABET Schools Association na arĩa angĩ othe manyitagĩrĩra ũhoro wa gĩthomo, tuone ũhoro ũcio nĩ atĩa tũngĩwĩka. Thengia ya mateta maya, minista wa gĩthomo George Magoha augĩte mũbango ũyũ no ũgũthiĩ na mbere, akiuga o ũrĩa ceceni cia igeranio irongerereka noguo wĩra wa gũcirũgamĩrĩra ũraritũha. Last year, we increased centers by over 300. When you increase a center, then you need, if it is a small center, you need two policemen, two special agents. Are you listening? And so on and so forth. Ona kũhana oro ũguo, Magoha nĩ augĩte nĩ gũkũgĩa na gĩikaro na anyiti itemi nĩguo kũiguithanĩria makinya marĩa megũtacũkio gũtigĩrĩra maya mothe matinathararia mũtaratara wa igeranio. Yes, it is true that we have not consulted. We are going to consult. But what I want to tell you, and you can take to the bank, is that this proliferation of examination centers is going to stop. We are going to right size them, and we shall agree on how to right size them. You can't say that this year now we shall have increased examination centers by 500. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.